Oke, dia nak kembali ke dia, dia nak bersama dengan dia. Itu kan nongeke, ya kuana baba, lagi tidak siro, gege tasiro, ane holibi, wakwa waibire, bede koya kwa, yaibire hadoha, edigeri gandero, wosoka wadili kandeire, kugande wega, Emmanueli wagai, neodili kandete, nekioni dasoka, kugande wega. Makani awoso, makani Jesu awoso. Atungateni aramukire guku muthenya wa muthi, tutongoretio ni Bishop ugeni witu wa gitio Mheshimiwa wa Kiharu Nditinyoro, atongoria aria othe mwe guku na Kristiano ahunjia aria mokire muthenya wa muthi, Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Na ndi mwega nyambe njokerie Ngai ngatho ni undu wa number 1 kiugo kiria twahunjirie muthenya wa muthi ni Bishop. Kuri mundu uhunjagia na ndaregumira ndararoga toigue riu ona tondu Kawajiko na Alice maretire magitucambia ucio Bishop ndo agaitu tabanda na kwegomera ona ndaranega na inegene muratinda mukinegena ria tugu we arauga rucio gwakia Ngai uria twerire ni nguona niu we tondu ni uria twerire Ngai last year mweri wa 8 Bishop ndai na thina arauga rucio wakona tondu waki tondu Bishop ni aronire ati nginya riria mutu urahanie ta wagia goro Ngai ara president kioneki aratuhe fertilizer nake Ngai mumwitaga u ureroira na nginya riu ndirakia mundu no kuoya mutu magutine okondu manambia managumekuragia guku free ukoya ugathiukaria and this is our God ucio niwe Ngai uria turaria uhoro wake Bishop we salute you mutungatiri nake Bishop wa kanitha uyu I also want to salute you Mheshimiwa Nditinyoro this area ni undu wa Mother Church haria Kabete this area is an Anglican zone every 500 meters is an Anglican church kuguo kuona muhunjia urethecereria gatagati na gakanyumba teno ukae kumuhunjia kono setiwakona kona muhunjia urethecereria haha kanitha urawe haha wa Anglican haria twathikire Bishop Obadia Kariuki St. John's ni tunagogira nene biu guku no muhunjia wa guku ndendire kumenya ni hakere tatekerie kuganda na ni mutungatiri ndakwiro Kawajiko ni okakweganiria guku na ndende ni nanie kwega tumia atongoria hau hangehe guthio ugukinyukithio ni atumia atongoria Bishop ati amwirire hau twakinya tigara andu akanitha eta bururi Bishop we salute you you are such a man of God na ndaregomera amwirire riu hau twakinya riu ona muhunjia athiete gwetha anja kwi mu Bishop akamwira nie ndie no ri tongoria na tongoria ni atwana kimenyera siasa na makoya gere gitahingaga but we want to thank God because of Kawajiko na gwetekera kwe Kawajiko kura ndocinde roro ruo muthi nie ni nyuma kama shamani overiali tha igire na PS wa TVET tukwaragia maundu maitu na igongona na rio giake etagwo Mworia ndamona ni gwikara tondu ndirathi gutwara Kawajiko harambe kuria Kiambaa Mworia anjirire kamundu kau ni stubborn kamundu kau ni githina tare ukarenda jakia TVET kuria Kiambaa gatikinyithagia thiri na nora rende marathurirwo no kanjiri akohe mundu utatiraga murango-ini getagwo Kawajiko koguo ni ngauga ona gatagate kambi iria nyuma nacio anjira ona ni gukuongera kindu ugatwarira Kawajiko ndina kanyamu kuma kuri Esther Mworia
Yes, acha todi kuwe atwalire tu. Okay, todi kama mundu gitago muno. Kinyajera ate among different sidia gomba waka. Ikiaga waka yake hapa akamutuka wetike ndo arabe. Ele kwa kawachiko we also salute because of the people of Kiambaa. Alice alia uhoro wake no ria rora gaciana. Nina ndini wa bukete kamiti-ini ya education. Na niko mwero ugo Bishop Wiga. Tiga na ndeto. Ciana ni ithu turathomithia ni citu. Ciana ti ciana ni cia bururi wa Kenya. University ciana turoka kuhe scholarship. Ciana cianjia guthoma na kana kau ke university uraigua tigathini muno ukaigua tigatiathomire twethe akoni uraigua ti mwana ucio tarathoma tondu mbia iria turahe ciana no gucenjia turacenjia kuma system iria ya tene tukenwe ngejeru ino ya gutinda ukihe mwana mbia kinya mwana utegubataraga tumenine tuheage mwana uria gubatara uyu ukiheagwo tondu abataire tuthomithie ciana citu ciothe nigetha ndeto ici andu maiyuritie mahunjirio ni Bishop Mero no utuko muthi rucio koroke guki nie koretwo ngiririkania andu ati mutumia akiheo kana ehari akarerinde kare kari batumia na mana heo ciana ndathekaga hau ti mutumia othekaga hau ona ungiathire kiro ni muthuri wa mwathani agocwa kibati guku kugo tigoca go mwathani no oro koragwo wa bata kana kau gaciarwo President witu wakoretwo kanereine kau karuo no tomane kuma torauma tutakoretio ni mumathabu na ni agiukire ni agumutariria wona twacoma koguo nyumugakiwa ndo ngai uria turenda tondu ngai witu ni agukana tugarurire maundu tunataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya siku hii ya leo. Mimi ni mama county, sijafanya program zangu za CAF Kawachiko au badhuburaga PS Kawachiko iguaga korea diana constituency tindo kakiamba na ndiko cia wiki ni viraga atanjuriti wa mratha bia cia Kiambaa hema cia Kiambaa mataki makiamba Kawachiko gatiaga kunjuria ko mumenye you have a faithful servant, a very stubborn servant, but very soon that is not the other going to sort of here they cut then we come to Kiambaa. From January we be coming to Kiambaa and we do that ukonyitana Bishop Kawachiko yeye toa Bishop na nito kekwa usaini nigetha tuke na niĩ rĩu tũrĩkĩre tũtindĩke na atumia hau haku tondũ Bishop amwĩrire ĩno ĩkũrĩkio nĩ thirikari na tondũ andũ aya nĩmandĩire gũka kũgita akirikani gũkũ gwĩthogothereria gũkũ thĩinĩ na makahota gũcindanĩra St. John. You are great people. We salute you and the Lord bless you. Ngai wangu amurathime awatendee mema na tutikuriganira kumwira haria mbere haria he William Samoei Ruto tunasema mbele iko sana na tutiananagia tuli andu a Ngai ni twi mundu ni ali kundu aratutwara next year kana hanini oguo Bishop amwira bugakia tukore mutu kiuma ocekerie mu Bishop ni ndenda kumenya kurora hujia sande rimwe na ndanoga boka tondu muhunjiria waku ni witu na ndeti ona abandi ndende gacoco ka Bishop akirikani rĩu kwoguo ithuĩ nĩ tũrĩ gwethaga rĩmwe na ndende twaigua bũrũri ũyũ ta watũnogia Kawachiko nĩ tũrakũra Bishop wanyu nĩgetha tũthiĩ twĩre twĩ sawa rũciũ mũtũrĩceke ĩyo na regũmĩra Ngai amũrathime na mwĩkere hũrĩga mũthanga rũi ũguo ile tiguo Ngai ekaga next year twakirikia harambe oguo ni Bishop mwĩrire Ngai haha he kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtarĩ gĩa kawaida ũrĩa ũkwĩgwatĩre kĩrathimo rĩu wamũrathanĩire nake nĩagabanga na niĩ wamũratha wabanga tondũ nĩndĩragwĩtĩte ũgoka koguo nayo ũgeka mũndũ gũikara thĩ na Bishop Mwangi next year ona nĩngakorwo ndĩrĩ o twĩna Harris no tũgoka tũtigĩrĩneka atĩ nyũmba ĩyo nĩyarĩki tondũ ũguo nĩguo Ngai endete na nĩ ihinda rĩa gũteithia Bishop rĩanakinyanĩrĩka atĩ na nĩtũkũrĩkia tondũ Ngai nĩendete ũguo Bishop. Rĩu chairman witũ wa budget etagwo Ndĩndĩ Nyoni mũmũĩ no thoguo wa mũratha ũguo kanda ĩno nĩ ya bata mũno na kwĩragwo thabarĩ ya rũciũ endagia kĩ na rũciũ rwitũ rwĩ ciana ici ciaina haha na ithuĩ andũ anini. Ndĩndĩ Nyoni nĩ mũrata wakwa tondũ rĩrĩa ndaingĩrire mbunge nĩwe wanimentire kũnjĩra mũndũ athiaga ũũ gũkũ gũikaragwo ũũ mũndũ agĩraga kĩndũ hana tondũ tũingĩ ũragweta nĩ agweta TVET
Niagweta KMTC aratuheire milioni 200 cia haria turathondeka KMTC Karuri nĩarahire milioni 50 na nĩnjũ nĩekunyongerera supplementary ĩno tondũ na thĩna wa maĩ ũrarĩthia kĩdogo ũkanĩcukire njikareire waigua aga kereke gĩgĩkire nĩo chairman witũ wa budget koguo chairman niĩ handũ hamwe tu ũkũndeithia nĩ maĩ niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo gũkũ Kĩambaa na wa maĩ nĩnjũ nĩtũraria na president ũhoro wa damu na nĩtũtindĩkĩte mũno no tutanakinya damu hetu maĩ ndakwĩrĩte no gĩtũbanga ka budget kanini harehe gwĩtwo Riara tugerie na kana nĩ kũhingwo tũrenja borehole citũ cia thimo maĩ magakorwo ti mega koguo no nginya tũ service rũĩ kana tũhingĩrĩrie maĩ njoini iria twĩnacio tũthondeke kaũndũ kanini ka reserve nĩgetha Nairobi kĩrĩa Karuri water tũ supply maĩ tũgĩetagĩrĩra damu ĩrĩa president arakarũirwo dam 2 ndio ndio goka gũtũhonokia maĩ-inĩ gũkũ gwitũ Kĩambaa na kũrĩa Kĩambaa yothe koguo chairman wahota next year tubange maĩ-inĩ tuongerere ka budget ta milioni 100 nĩtũkũng'ang'ana nĩnjũ na wĩra president arĩ thĩna aumĩra nĩkawanjikũ ndahe milioni 100 na ngĩkorwo ena thĩna koguo ngĩtũbangĩra hau maĩ nĩtũgũcokeria ngatho Bishop Tony Njũnyũ ũhoyaga na Boxer nĩ mũira tondũ aigĩrĩirwo moko ndarĩagwo ona nĩ Njũnyũ ahoeire na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩrenda gũgũtũma wĩra ũkĩhoera atongoria yothe ũgĩtũhoyagĩra ũkahoera kandena ĩtagwo ndĩki ũkue mũrigo waku mbere kwĩ Ngai igũrũ kwĩ Ngai tũtiũĩ rũciũ rũhana atĩa no nĩtũĩ rũciũ rwitũ rwĩkwĩringa andũ aya nini nĩho rwĩtũcio rũtũrĩ nĩkĩo rĩu wa mũrathaki twaga gũbanga rũciũ rwao ona ithuĩ tũtireteithia ona ithuĩ ta bũrũri mũtũrĩre witũ even in the future politics nĩthio tũrĩ thĩinĩ wa young generation tondũ nĩho future itũ ĩgakorwo koguo mũtũhoyagĩre na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera rĩrĩa mũrathime mũno so tũtikĩrũgame tũkaribishe our chief guest Honorable Bende John